mundu uyu umunyitete akamba karega na ararega ena mundu uyu unjitire nyumba kai riu neti iyo ne iyo neti horo cio urakuonia atia uyu we nyumba ri niwe mwene betha we niwe maini tondu riri mundu uyu na ndia kwire hindi maumite nake nyumba kero ainoke arugage riu nie ndwaro riu nie ngikuhe story yo ri ngiuga atiriri angikorwo biu nie ndatura ndungatagira Ngai kanitha-ini na hau niho ndoire ikinya ria kuga nao the next ni hindi yo niho ndambiririe kumena Kihiko ngiambia kumena uhoro wa hiki ngiuga riu ngoikara uguo gwacendere itheru no itume ukaringira mundu ngititha 8 cia utuku hindi ne kuhiuhire afuru no wonirie wendo teriga nona kimundu kiega no hena imundu expose njega ni kuri andu wega by the way na aria maugaga arume ni ngui ni mahitagia ono ngegererio ihinda rihana ni kuri arumega we are here kira ni kuri ni no njuge ni kuri arumega tio thioru agikorwo mundu anatungana na moru yari badra ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi nimeyoko wakwa ni thitinambe ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kurikora guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo ro makiagirira tukuhoyagira ugacire no thereme no kinyanire mauni mahoya maitu ro muthenya ninjetaga gwa Karanja MC mubui wa bare ya marigo kwina ngi manjitaga mama wa murio na gacokie ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku uria thie nambe na gutenengera na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukwa wa Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina gwiraga Dabe Praise Lodge ku mwena wa Karatina ni kundu kwega muno guku turashutira rumu njega muno ithondeketwo na ukohuruke na family yaku wewe thaga handu ngenda kuhuruka na family yaku especially hindi ya Valentine wicirio horo wigi Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina ni kundu kwega irio cia kiriu mukawa wa kirathi ke iguru handu hehithite handu hahoreru ni wega uke guku nigetha wone maundu maria tukwiraga na woka guku koiga nithio twagutuma nigetha andu mamenye ati nima guku Dabe Praise Lodge nithio twagutumire na mamenye tukire okuo na basi cio thimu tuye kunengera hau uguo nigetha ukoro kimahurira thimu tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira tukoragira maundu mari tondu makwa makigera thiini wa uturo na kwina andu angi moka channel ni tondu wa gukoro makiruta stress tugaga guku no gutuhea mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura tutekumujaji na igo cio thugaga atiri ungikona mundu uraria uru kana urarumana thiini wa channel eno mumenye ucio ti witu ni kuhetuka arahetuka ithu tuthikagiriria andu othe na tutiendaga ma stress aiko ndurete gikeno guku no kwa gukwagirira muno no gacokia ngatho cia mwanya muno tugithina mbere ngwenda ngurikane ti Promito Limited me kuno no mara wiki ya mbere. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.
finally ni ngwenda nguhe mweke ngomithete Train Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini aria marakwenderia broti kundu gwitagwo Matu kuria Kivandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100. Broti icio ciina kundu kwina mai, kundu kwina thitima na kundu kwina barabara. By the way, twaraunchire broti icio muthenya ungi, riu ciothe 80% they are gone. Twatigia project icio ciothe nigetha tukorwo tukiana title na niwe gukurukia na CEO wa Train Africa Properties Limited Mr Simon kwatukira 0713 64 22 21 nigetha ukurukia ni hamwe nake nigetha uigire kabroti aikorwo wi hau uguo mugambie nigetha mukorwo mukiani hamwe nake. Muthenya umuthe ni nguharirie tabarira ya mwanya na itaraba ku introduce mugeni witu ni gwenda gukuririkania ati no turathi na mbere gukorwo tugikurikania subscribe twethere andu eri twethere andu atatu nigetha thina mbere ku subscribe. Nina mugeni wa mwanya ni ngumunyita ugeni thwa kahinda gatari kunene twambiririe tabarira. Thank you so much gakunyita ugeni turenda kumenyithia ndina mugeni umuthe munjige mahoya-ini nigetha hote gutwarithia tabarira eno ndirigite kuona muhiki muthaka uguo ni ukona Ngai. Amen. No ti ati ndagikwira wikare uguo no nginya wirutanirie. Niguo ngamuona. Tugatuike ati ugete nderirwo ni mama wa murio ni ngona Ngai ati utuike wikare uguo unanite guku. No nginya aya sandukanane no. Yes. You are so beautiful. Yes, thank you so much. Ni wira gugu ni andu. Ngai. Riu beauty no ni ya mundu. Hena mundu koragwo na. No kugeria kidogo. Okay. Kahora kahora. Kumuno gocicokerere Ngai. Amen. You are tempting me. Nguge kawe na maundu mariku. Karibu sana guku gwitu guku twaragia uhoro wa mana maundu mothe makwa memega. Karibu sana. Asante. Tugicugeithie nigetha andu makimenye uri okuo. Mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC we mwega. Nie njitagwo Wanjiru kana Maggie Shii. Nyambiririe na maria magibanda-ini. Maria magibanda-ini mariko. Njitagwo Margaret Wanjiru wa Kabura. Ngaciarirwo mwena wa Kiambu County. Kiambu County. Wow, ni kuo mucie. Kuo mucie. Kwanyu ni ku? Gwitu gwitagwo kundu gwitagwo Wanjenga. Gataũ ni getagwo Wanjenga. Wetiru Wanjenga niki? Ndakorire gagitwo. Toko ndito Jenga no in Kikuyu. Jenga gutuikaga ni mucere. Twathie Jenga. No ko ni kwa leo no kwa iritu akuni mekaga hiki muno. Ndakorire gugitwa Wanjenga. Kuu nikuo njiarĩirwo ngarererwo ngathie cukuru kuo ngathie primary high school ngarikia riu ngakiuga riu hakinya hau ni kwiyethera maica. Riu njuri eri kwanyu muciaritwo murigana? Turi eritu. Mathiri ndiakĩmenyaga gĩciragia atĩa tondu aikorwo hindi matuko-ini macio ciana iraciragwo mutumia na ciana 15 na hindi yo mukuru ndio eciririe atĩa by the way. Na tondu nĩ nĩ akwĩrorera show ĩno ndikenaga ni njigua ndi we uramwira wina tuigana tugikire kaiga no maundu no kahora riu twaciarirwo turi eri my sister niwe mukuru etagwo Karo Wairimu mwituritu twiri turi eri tu ta turia twakwa we twiri kamwe getagwo Blessing na karia getagwo Olivia turia tuikaine that is no wega tondu riri ni njira Ngai ndakanareke njiare twana twiri tondu ru kurerwo turi eri ona tutari baby brother ndungimenya ni atia wagithire na mbere no tucokagia ngatho tondu twi sawa twina ugima mwega wa mwiri okorwo atuire matua ma kugia twiri na no wega ni decide ungira ta tuigana uguo tutano ni twega bathi congratulations tukwenda tuingi uguo tona tukwenda tuingi muno you can imagine ciana cia cikorwo cie nyingi cia ritara-ini uguo is a bit riu warikia thukuru rendi gutinda ngikuni cia thukuru anga wathiko warikia thukuru wathire ku na cukuru ni ndokire na guku Ruiru mathi ni ikaraga Ruiru na ruri ni muikara na muciari hau mundu naiguaga na ici kidogo ngigietherwo wira wa handu wa M-Pesa Juja ikwete ya Juja ri he M-Pesa i hau thi hau niho ndarutaga ndambiriirie maica makwa ukiambia kuruta wira wa M-Pesa kugire ke ngwire Rosia wa Arito M-Pesa niguo makioneka mesa vanio maraheana mbeca weka utakenagirira kiri kindu ta kiu uri waikara we ciretie ni ukuheo mushara no ru mwisho ugikinya ri wina loss ya more than your salary riu gwika atia ogwika atia gatari utinagio nginya riria igathira
nĩ ta wĩra wa ngombo na kũrĩa ciũragĩra mũndũ ndũ andũ arĩa maruta wĩra M-Pesa tondũ nĩ njũĩ nao nĩ mathikagĩrĩria show ĩno yaku ũngĩmeta hana nĩ njũĩ nĩ ũrĩte ũngĩ ndũngĩmenya kũrĩa mbeca ndũmenyaga kũrĩa ithiaga ndũmenyaga kũrĩa cithiaga by the way ũgakora ũrathũkũmĩra mwene no mweri iraikara ikĩũraga rĩu nĩ ndagĩa ruo ngoro mũno but that time ndaikaraga kwa mũciari kũu wathiĩ oima kwa mamu wanyu gathiĩ M-Pesa-inĩ rĩu ndaikaikaranga nĩguo ndonire nyambe njeherere mũciari wagimara waigua no wagimara tikogimara katarĩ harĩa we kwĩ mũciari no mũhĩhĩtania tondũ rĩkingagĩra kũu ũrĩa ũrenda tuko no mũrĩhĩta mũtikogiana gũkũ ndũrĩinũkaga tha irio kwenda hĩndĩ ĩyo ũrerwo uma na boyfriend na hau no nĩ ngũcokeria Ngai niĩ ndereirwo kanitha wa Idi kuma ndĩ high school kuma ndĩ Sunday school aya kũina na makinya we nĩ ũinaga na makinya nĩ kũria nĩ kũrĩte marĩte magoero andũ a Idi tũtirĩ itherũ no tuo nĩ makinya so niĩ ndarereirwo kanitha-inĩ biũ rĩu ndaigua nĩ tũrathumbũrana na mũkũrũ ngiuga reke nyambie maica hau niho ndagũrire gĩkondoro niĩ ndagũrire gĩkondoro ngerekia Ruiru nĩ gwetha kanyũmba Ruiru town ndathire Ruiru town kanyũmba ka ngiricio ka ngiri inya wageretie gacingo itiageretie wageretie ngiri inya we nĩ wageretie ngĩambia kanyũmba ga single room kũu nĩ kuo ndeyakĩire nyũmba ĩyo rĩ ka boyfriend nĩ wokaga gũkuona kũu ndiarĩ na ka boyfriend mwana ũngĩaga atĩa boyfriend mũndũ ũrĩkĩtie form 4 niĩ ndiarĩ na ka boyfriend tondũ niĩ india kũrĩa ndĩreirwo kanitha-inĩ then niĩ ndĩ andũ arĩa ndacogothagwo na hau ngamaruma ta hiti nona kũrumana we nĩ wamacinũraga nĩ kũria then konaga mũndũ karanjarĩria na hau kona rĩu ũyũ njĩra ĩrĩa ũkĩte arenda kũhĩngĩca na nĩ weragwo kũgeithia na mũndũ ũrũme nĩ ũkũgĩa ihu mentality ĩyo ya kwanza andũ kanitha-inĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ ngũgĩna nĩ wonaga aingĩ maendaga gũkorwo mũndũ enda 35 years na ndarĩ ahika kanitha-inĩ etereire o Ngai nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ ũcio mũno no nĩ ngũkũhega story ka harĩa ndagereire boyfriend harĩa wamenyire ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo tũhe ũhoro rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tabarĩra maũndũ mau nĩmo gũkũ twenda ndeto icio rĩu rĩu nĩ waikara kũu karumu kau ndaikara ndaruta wĩra ngĩsavaga nikafanya job nikisave nduonaga tu mbambas na we ũkĩrĩ kairĩtu gathaka we twarĩ ho hĩndĩ ĩyo ona ingĩkuonia mbica ĩrĩa ndarutaga no aricĩte gũtirĩ mũndũ no ngĩanjĩraga no ndacogothagwo tondũ no ndirikane he student warĩ ho wa JKUAT arĩ mũmathai no nĩ arĩ na si kama Masai no nĩ arĩ ena ta jeans cia ahĩndĩ no ndamũria mũno akĩnjĩra ndiũ kana nĩ social wao kana nĩ mamu wao kana rĩngĩ nĩ caina iria ciakaga bara ũrĩa cihiranaga mahu na kũu icani caina orera ngũĩ ũhoro kĩrĩ ũhoro nĩrateng'era kidogo niĩ ngũgĩ chocolate ya mbere kũreherwo ndareheirwo nĩ kamwanake kau ona ndingĩkwĩra thaa ici rĩtwa ĩtagwo atĩa ko toĩ rĩtwa rĩake ũtamũririe aca niĩ unajua nona mũndũ wa kwenda tondũ rĩu angoraga arabu aroka M-Pesa kũndehera 100 ndĩmwĩkĩrĩre nĩ marĩhaga na kĩrĩa maybe atũmirwo oka ndĩmũrutĩre 100 athiĩ arĩhe bengi hau igũrũ Equity ndarora ngona kamũndũ gaka rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa university angĩkorwo na 100 angĩkorwo 100 no akorwo nacio tondũ nĩ cia mũciari gũtirĩ mũndũ wa university angĩoka gũkorwo na ina relationship na mũndũ wĩ M-Pesa na none rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kanitha-inĩ rĩu karigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarenda no ũraribuna mũndũ ũyũ ndarenda maũndũ maya makĩrĩa arenda kwenjera ngwacĩ athiĩ mũndũ ũyũ ndarenda kwendera ngwacĩ na hĩndĩ ĩyo by the way ndarĩ kĩrĩa ndioĩ maũndũ maya warĩ ũri kiki ndarĩ ũri kiki
Ndare orikiki. Line eugaga no clear. Ni clear. Hakuna kujichanganya. Riu reke ngwire. Ni chocolate ya mbere kureherwo. Ndareheirwo ni mwathani Ngai. Mundu ungiona mwanake we are looking for you. Tumwethe. Kana tuthie tabarira wathire ku. No tarakirikana ritwa. Tarakirikana ritwa by the way. Ndwamwendire we. Turari horo wa 10 years ago. Na akurehagira wenda kwendaga. You know mwanake ni aranyenda akandehera tu chocolate. Raji akahurira thimu umekula lunch. Kimwira Shadi umete. Ngai mundu ucio akarehera Raji akathie. Na ne mwanake utangetigithia. No ndarora ai ngona mundu uyu ri. Weri ndweciragia tonge mucokeria guoko tondu riri. Wega uyu wothe ri ukuriha naki. Ndingimucokeria tondu nderagwo. Nderitwo ndatwara ihumo cie nigumenya kuria riguthie. And again mundu ale no twire twakanitha tuthu tunini ona turia twikuo tutienda maundu ona turutaga ria twiciragia ona kugeithio no wagio ndwe nduna nginya kiritu ka miaka iri kanitha-ini ka miaka mugwanja ke nini njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kuhonokia na mugwanja rekia kinye ha na akaiga mwathani ni anjehereirie roho wa umaraya ka miaka mugwanja kitamramba hiyo unapotelea itakupata siku moja. Ndira gakinya hau ri niguo andu mamenyaga Ngai ikae gwathiaga atia mwanake riu ni akwenda na mutinendana ukimurega ukaire tukana hivi tika M-Pesa no riu hakiri ciakwa cianjiraga india kwira hakiri ciakwa cianjiraga atiriri mundu arenda muindo acoke arenda kuringa muindo ore arenda muindo acoke acoke ore riu nie ngithie nikatete raini ciake I think ndenda mu disappointire na kirakara at some point akandumira tu mahua na kaindo andikite hau na hindi tutiaranirie for a week riu nie ngirigo atigunirwo atiriri muma mwanake uyu riu niki ngugicoka njike ate na hindi no like 10 years ago ingikuonia mbica iyo ndungitikia nenie riu titatha ici nona hindi nona kindu kiega nikirete mbeza. Asante sana pesa uchange mtu. Pata pesa ujue rangi yako. Ujue rangi yako vizuri. Riu nie makai horocio wathirire mwanake ucio agithie. Ni ndio kuri athire. You disappointed a true love. Asa no nie hindi ria nje muigwirire tho ucokie guoko ma. Ona kuguru ndingicokia kihonoko. Kihonoko kiriku? Uki kanitha-ini. Aca no na hindi o nengi mari. Ti ati ndiracogothwo ni tumiana tungi twanginya twa kanitha gwitu. Twiho. Okay. Tuthie na mbere. I'm interested haria gigukurambira. Getia nirambire. Ndikiriria story. Horo cio ngiherera na ngiherera ngikara ga M-Pesa. Riu ngiuma fiu M-Pesa-ini. No riu kamundu kau no nyenda nginya kumenya gathire. Aticio kageithie. Tu eni. Ukere riu sasa nimejajaruka. Sasa ni mimi kuja. Temelu by the way ni mundu utangietigire ni mundu wari muthaka no ru ndacoka ndona riu ni mumathai mumathai okaga no ahikie nginya tumia ukitigira riu hau niho ndetigirire na ni ndendete kihiko muno ni ndende by the way ni ndendete kihiko muno no ni nguka ngwire haria kihiko kiundu kianira mbei ugucoka guthie atia thutha ucio riu mwanake ucio ni athie we ugucoka uthie ku mwanake ucio ni athie ndirio hau ndirio kaire tu gakanitha ngikaranga ndikarire M-Pesa yo muno na kire gatumire nyume ni riri ngicemania na mwanake mwanake uyu nona andu aria mokaga metuite ni akanitha view ke ngude gakanitha ari kiki ribabuna raini ciothe ni clear ngicemania na mwanake ndikugweta kanitha tondu of course ni kumenya no ndirera ndikugweta kanitha hindi yo ni ndatuite matua ma riu ri no nyende kuhika na ni ngugi ni ndendete uhiki wa kanitha muno kanitha pio ni ndendete uhiki no thingu na uhoreri ndo aragia atia riu ni wa njiruri hagikinya handu riri hau M-Pesa-ini ri
niho twacemanirie na ngitwo youth rally handu kanitha fulani ndikugweta ni uriku kiambiriria guthie he ngicemania na jana yo ri yari ni afundithagia youth no na andu aria mekoragwo committed muno na kanitha na ni ndendete uhiki muno kiuga riu uhiki kiratu ni kiracaya very soon mune kiratu haha kiratu andu no maguithirie nao ndaikaranga hanini ri ngai ngugikumbe andu akiria mehitha kanitha riu ni mukwendana nake eni ni mwatuika deep kwendana pio unona ile deep ni murahagi eni ni murakisi ni kuria ni mukura itunda sa okay hau no atwangusha aha doge kia mundu coke uri itunda na ndramenya kana itunda arenda coke kete athie toikara ndirikana kwi muthenya kwari na youth rally kumbe etete muhiki ungi na makoragwo nake muhiki ucio araire kuu gwake wanyita koguo muhiki uyu maimire nake eri rucini mathie kanitha nyumba imwe maraire hamwe no ndamuhikitie no ni girlfriend maima mathie kanitha wanyita no na nie njirirwo atiriri no nie ndirathoma kanitha idi ya Ruiru nie ni nderitwo we waima kanitha ri uka nie ndaumire kanitha na ngithie mwire tu uyu ri ni twamenyanite ari murata wakwa kai ithu reke tuthie kanitha reke yuthi yambie rari yambie haria gatagati riu haria maikarite mari eri nona maimire kanitha kundu kumwe maumire nyumba ruci mathie kanitha kundu kumwe na rari ni mathamire kumwe na rari ni athie kanitha ndathie rari kuma join na maraire hamwe na nie ndimenye mathie haria maikarire gitiri nona me hamwe witikie nta ngoma witikie ngoma uria ruta wira nie ona ndungi notice ona ndungimenya akinjiko ritingithie njikare haha so we gatagati wanjirwe mwena uyu muhiki uyu ngieko mwena uyu ungi eri ni yake wete kimaka maimara marisia tuhe horo ugucoka menyeri ni kigoco kuina makinya ko gutire makinya nire tu praise rari githira kumbe erete uyu ainukage na kamunekire guthie kuruga na nie ngitwarwo he kundu gwetagwo Thika he hoteli hau Thika na nie ndikariganirwo okay ngitwarwo riu dina riu ndiaritwo toima rari ngutwara dina no yo maimire muci nake ri amwirire atiri ndi urugage njuke no horo cio githira na ngimwira niki urega njuke gwaku niki we ni wenda guthi gwake ungikara tia na mundu na nduikaraga ku na nduye no mwenake kana nduye no thia ku ni wenda guthi gwake eni akero nginya thio kague ukore kana ni gukora gathara mwangi ka mundu ku gatigite na ringi mukire itunda ne bado and I think ni ndeciragia kai okoro yungi ni amuhoragira no ni ngarega maybe agathia kohorerwo na ku riu no nginya gikare no yoramuhore tondu uyu ni angathirie tondu uyu ni aregire na ni angathirie tufanye nini ni njetereirio hiki ni gutwarwo dina ni ngutwarwo dina after church no uyu ndakineirwo besha akarugage kai ngugi Satan is real ni wanjirori nona hetha miri igukagira kamera tukeinu riu ni orikiki iyo ndio shine leo hwaine ngino kangimwera tiri si at least tuingire gwaku unyonie niku niona ndikuingira we unyonie niku ngai aregire na kirega na mekire sure ni aginyia murango-ini wa gwitu muci tondu hindi ndikara kwa mami how tall na tukiingira na agitigira ni ndaingira kundu itegwiciria nyume ndimubuate horo cio githira no githira then Sunday ngiri mwiri tucio nona ni twaragia na ri na namba yakwa akinjira tiriri Maggie sasa ngimwira poa
kichara terere ng'ania ri umuyi atia ngimwira ni boyfriend muikarite nake ihinda irigana atia ngimwira ihinda rigana atia kijira hey ata mimi ni boyfriend riu tutirakimenya no wiraini na no utari raini utari thiini muiritu ucio nowe monjorithia ndikumugweta haha nejue ahota ni karenia na nejue nowe kuona tondu ndirari a real story akijira tiriri mundu uyu reke ngwire uria tugwika tondu nie ndi nyumba ri na hurire thimu anjira tucemanie muciri we waima wira ri hindi ndari hau Juja we waima wira ri uka tuingire nyumba we uguka tuingire nyumba tondu ni akoretwo oria muiritu ucio niki eguka nakio wanyita akijira we uka mathaa fulani tondu kuma hau nginya hau no nduthi ndoire in fact ona ndiekire mathabu ma M-Pesa ma balance mage ku balance ni ukama balance rucio wendo ndo wa mbere ngabo no ndenda kumenya karike kurathi nie nduthika akijira ni ndamutumira indo iria ajira ndimutumire gutare nyumba we uka we my friend ngethie ndathie riu ona muhiki ucio no waranjorithia ndikumugweta ritwa akijira tere Maggie mundu uyu ri ni atuchezete for long na nona riu nie ndirio ha hohiki nie jetereire hohiki nie jetereire mundu ukunduta mucii na neti ukundeithia tondu hindi ndari okanitha cicoke thutha ikihuraga honi nikuria na kiratu gicai uteithie kanitha uteithie ciari ni kire kwa gicai tingicaya horera gitira saya ko guguthie ate ni wathi ni guthie ku ngithie ndathie ri akihingurira ona no warahe direction muiritu wihinde akijira tiriri nyumba uria ihana aingira ri the first thing ni ndagiona na guku sitting room ni akijira we wikara sitting room negetha wona aingira murango waigua ria njitaga hi babe kai riu ri ukithie ngogenie ndiraina ino ukithie no gikara sitting room mundu ongeruta haro ni ndaina go ni ngikara sitting room kada neoka ndengere ka akijira relax ndagweta tondu turenda mundu we atume ni turi arata no tutikuhitania no ru ungiona mundu ureka oguo ri tukoka turire ithueri na hatiri fata ngai jana kihora kengere madamu akinjira thie tio reke thie hingure nona kuhingura we jana yokire yugete hi babe nona ru nguhagete we tawe titi nawe tikiama we nawe nona ru nguhagete na githire ni tini mwanake na idrona na guku riu sitting yari na guku kuo ni akuona so ajerire we ani hag we umira riu amuhagire uguo ni ngicomoka riu ni arona ni ndaumira na ni ngiumira hende riu ndirahuhia ta lori ari tutwita kanoenoe tukanoenoe we ngiuga sasa hii kimeniramba ni akone kuga atia Duno mundu uraigira erete mundu hey babe how's your day yuga ni angane ni itafatie gukorwo hao ndakenyona utiri undu ekire ai murango uria wari aingiraga the first kundu ekuingira ri ni bedroom yari mwena uyu nigetha next ni murango wa sitting room na kitchen yari haha we aigerire bedroom aikarire itha igima niona ninge athie ndihingire kugugo na hingikire na ningike nona kimaramari ninge aringikire kuu aikarire itha igima tondu amenya ni wenda kuinuka tukimwita riu ithu tutire na bara no ndi turenda utwire atiriri no niki kirathi na mbere nona riu first love nona riu wendo nona wendo wa mbere kai agikara at last ni agicokire agiuka no kire thutha wa madam uyu kumugira nigetha muoni ithu tutire na uru nona uri okire augire yangikorwo ndirenda Maggie
kosa nini ambĩrĩirie yangikorwo ndirenda we tondu twamwirire riu we twi haha ithuerĩ twĩre ũrĩa ũrenda no ta mũndũ mũgĩ warora mũndũ rĩ ukiona nĩ haria after ũngĩnyita mũndũ rĩ for example ũngĩnyita mũndũ rĩ akane rĩ ucoke wĩtĩrwo evidence rĩ ũngĩka atĩa riu we nĩ ũkĩmenya nĩ ũhoro wa ma ũmenye nĩ ũhoro wa ma no ũmenye we nĩ ũtarendekana we nĩ ũbatie kweherera nĩ ũkweherera niĩ nĩ ndehereire kũu nĩ wacokire ũkĩinũka nĩ ndehereire tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ũmũnyitĩte akamba karega na ararega ena mũndũ ũyũ ũnjĩtire nyũmba kai rĩu neti ĩyo nĩ ũhoro ũcio rĩ ũrakuonia atĩa ũyũ wĩ nyũmba rĩ nĩwe mwene betha we nĩwe maini tondu rĩrĩ mũndũ ũyũ na ndiakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ maumĩte nake nyũmba kerwo ainũke arugage rĩu niĩ ndwarwo rĩu niĩ ngĩkũhe story ĩyo rĩ ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ niĩ ndatũra ndungatagĩra Ngai kanitha-inĩ na hau niho ndoire ikinya rĩa kuga nao the next ni hĩndĩ ĩyo niho ndambĩrĩirie kũmena kĩhiko ngĩambia kũmena ũhoro wa ũhiki ngiuga rĩu ngũikara ũguo hĩndĩ ĩyo rĩo kiki rĩo kiki mwana witũ rĩu niĩ wanjirũ ngiuga rĩu wacha sasa ni niĩ rĩu ngũikara maica ma andũ a kawaida kenge nĩ ona niĩ kenge na ta mwana wa mũthĩni tondũ rĩrĩ mwana wa mũthĩni one mwagoni mwana wa mũthĩni one mwago ũndũ ũcio no wanjĩkĩrire kĩrĩa ngoro mũno heartbroken I was so heartbroken rĩu neti nĩ ora wone gĩthuĩri ũguo rĩu mũndũ wothe ũroka njĩra-inĩ yakwa kũnjĩra Maggie nginya maybe I think nĩ ndateire opportunities nyingĩ cia kĩhiko ndaririkana harĩa yani nginya moka mũndũ serious ũkamũrega ndona ndoka mũndũ serious ngona ũyũ ekũnjĩka ũrĩa ũngĩ anjĩkire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nguga rĩu nĩ gwetha mbeca ndĩ yake tondũ rĩu rĩ andũ arĩa mekuo rĩ angĩkorwo mũndũ wa kanitha no agwĩke ũguo rĩ niĩ nginya nderĩte Ngai rĩu ona kaba ũndehere kĩmaramari kĩa mũtaro ndĩmũgerage mũtaro ngamwĩra bibi nĩ tũinũke rũciũ nĩ rwa Ngai relationship ĩgĩthira ũguo yathirire ũguo nĩ ageririe gũkinyĩra no nĩ ndaregire nĩ macokire makĩhikania nĩ wamũtigire nake athire akĩhikana kũngĩ nake ũyũ agĩthiĩ akĩhikania kũngĩ rĩu rĩ nĩ ũgũcoka wende mũndũ hĩndĩ ĩngĩ thutha ũcio ndaikarire mũno piu ngoro yaku ĩkĩhiraga no ndũngĩgĩikara ũrĩa ũrĩ kiki matukũ-inĩ mothe no ũrabatara maũndũ niĩ he ũhoro ngĩũka haha tuĩke ĩno ĩtagwo the Morio family gũtirĩ ũhoro ũngĩ rĩu rĩ aca wetwĩre rĩu thaa ici rĩ ũgũcoka rĩu nĩ ũgũcoka wende njana ĩngĩ tondũ rĩu ndũngĩgĩtũra wĩkĩte atĩ na mwĩrĩ no ũrakĩigua mwĩrĩ nĩ ũrakĩhiũha reke ngwĩre na ndigũkũhenia njana ĩrĩa ndacokire gũka kwenda njana ĩyo twandĩtire mĩaka ĩyo mũgĩka atĩa ũguo gwĩkenia raha nĩ tũthiĩ na gũkũ tũthiĩ na mũrandĩti yake iyo tu kujifurahisha tondũ niĩ hakiri ciakwa tiarĩ cia kĩhiko hĩndĩ ĩyo yathireire harĩa no nĩ mũrarĩ itunda hĩndĩ ĩyo agakũrĩa itunda weke atĩa tutware kahora nĩ ũrateng'era mũno nĩ ndatĩrĩrĩ tũtarĩria atĩrĩ rĩu rĩ njana ĩno mũgũtũngana nayo kwĩna ya kerĩ ndigũkwĩra kũrĩa twatũngana gĩtigane nayo rĩu rĩ nĩ mũkwendana wendo wa serious few but si tiere ya rĩrĩ ya kĩhiko nĩ ya maisha no maya you know mũndũ nĩ mũndũ na no ũrakĩhiũha na nĩ ũrabatara mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ next weekend tũthiĩ road trip next weekend tũthiĩ handũ tũrĩe lunch or dinner wĩ mũndũ wĩna thakame wĩna njana ĩyo nĩyo yarugũririe ngwarinde njana ĩyo we tigana ũhoro wa ngwarinde nĩwe aca tigana ũhoro ũcio wa ngwarinde tũtiĩ kuma hau aca niĩ no kũrĩa ndĩroria aca tiga mũkĩre mĩaka ĩna 4 good years we dated nĩ wamenya maica no maya tamenyire maica no maya ngwacĩ nĩ mwambia kwenjera Ngai angĩkorwo reke ngwacĩ ndĩrĩ itherũ no ĩtũme ũkaringĩra mũndũ ũngĩ titha 8 cia ũtukũ
Hĩndĩ nĩ kũhiũhire. Afro no wonirio wendo teriga nona. Kĩmũndũ kĩega. Hena imũndũ ikoragwo ciĩ njega. Nĩ kũrĩ andũ wega by the way. Na arĩa maugaga arũme nĩ ngui nĩ mahĩtagia. Ona ũngĩgererio ihinda rĩhana. Nĩ kũrĩ arũme ega. We are here. Kira. Nĩ kũrĩ niĩ no njuge niĩ nĩ kũrĩ arũme ega. Ti othe oru. Angĩkorwo mũndũ anatũngana na moru yarĩ bad luck. Rĩu jana ĩno nĩ mũkũhikania nayo. Tũhikanirie. Tondũ ona niĩ ndiarĩ serious rĩrĩ gũsettle. Ndaririkana kũrĩa niĩ kĩhiko gĩakwa gĩathirĩire hau. Ũkiuga ndũkũhika? Ngai. Niĩ mamu jana ũrĩa yanjĩkire mwathani Ngai mwathani. No nĩ ndamĩoheire. Nĩ yagwĩkire wega? Ti ũhoro wa gwĩkwo ũguo wanogo ũyũ tondũ. Rĩu maica maya tũraiga nĩ ribuna, rikiki, line Q. Mũgũcoka mũtiganire nayo rĩ? Twatiganire rĩrĩ. Ũngĩkona mũndũ ũraingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ, and sorry to say, ũkona mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio nĩ araingĩrwo na gũkũ Maggie hĩndĩ ĩyo by the way nĩguo ndakoretwo ndaina no ndiamenyekete. Aya ngorie kĩũria. Na ti andũ othe mendete mũndũ ũrĩa. Rĩu Njoroge nyamania no ko nĩ mwarĩa mwana ekatĩri. Nĩ ndire ndekarikiki na Njoroge. Okay. Urenda atĩa? Rĩu mwacoka nĩ onagio maũndũ kerwo ũhoro wa ũru waku. Aratatiga. Aratari maiguagĩra mũndũ. Kana mũndũ ũrona nĩ ũrathiĩ gacĩra kega. Kenyite gakwa taga nĩgetha tũhanane. Kanyite tondũ rĩu roho wahota gũka ngũge Ngai nĩtũkona Ngai twĩ nawe. Na maitho. Sawa. He mũndũ ngũge ngwĩre, he mũndũ ũngĩona na aratatiga. Na niĩ no njĩre mũndũ ũrerorera show ĩno ĩka maũndũ maku wĩhithĩte. Kĩrĩa andũ matoĩ matingĩthũkia. Sure. Nona kĩrĩa andũ matoĩ matingĩthũkia. Ona tu ũrĩa wĩ excited ũgathi kwĩra mũndũ niko na huyu boyfriend. Ameniambia atanifanyia. Unaona yenye amesema ati utafanyiwa. Ndũngĩkĩrwo no igua. Mũndũ ũcio egwethanwo nake athũkio meciria na mũndũ nĩ mũndũ. Ũngĩoka wĩrwo Maggie hana, Maggie ekĩte, Maggie ekire. Na he handũ ngwenda gũthiĩ itekwenda gũthiĩ. Mũndũ wothe tawe, andũ aingĩ tũtirereirwo family ĩna mbeca. Andũ aingĩ tũrĩ humble background, nĩ ithuĩ twĩyetheire. Kĩrĩa andũ marona twĩna kĩo kĩnini nĩ kwĩyethera twĩyetheire. Ona karĩtwa gako no ngoti kanene. Ona karĩtwa gako no korwo kanene kaimĩte kũraihu tondũ niĩ ngĩũka ngũina ndehera thayũ. Niĩ rwĩmbo rũu niĩ ndiainaga atĩ rũthiĩ. Ndainaga tu ndĩkenie. Ona in fact ndaugire ndĩraina na mũgithi. Nyone kana nĩ rũgũthiĩ. No hau nĩho Ngai anjoeire. Na ndahutia hau tondũ nĩ ndamba kũra harĩa nyuma. Ndahutia hau nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ngũkwĩraga andũ matiendaga andũ angĩ magĩthiĩ na mbere. Na andũ nĩ tuĩka nĩ roho wa ũiru kana nĩ mũndũ ũgeragia kũhanang'ania. Nowe maũndũ make makaringa ihiga akona mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ na mbere ageka atĩa. Akona ũyũ nĩwe tũgũthũkia. Andũ matiĩkaga wega. Andũ nĩ mendaga tarũ na nĩ arata. Andũ meciragia mũndũ nĩ mũrata wa mũndũ. We. Nĩ relationship ĩyo yathirĩire rĩrĩ. Njĩrĩte mũndũ niko na boyfriend me for. Na niĩ nĩ ndamũhithĩte mũno. Niĩ ndamũhithĩte view tondũ ndamenyaga andũ arĩa mekuo nĩ tũng'auru. Na in fact kwĩ mũndũ Njoro ũrĩa Ngai Njoroge anyumire ku. Nĩ gũtwĩra. Ino horo wa Njoroge nĩ ũgũtwĩra horo wa Njoroge. Ũkĩrĩkĩria show ndĩkũria Njoroge ndũ. Njoroge nĩ ngũgĩ. Ngũgĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Onawe wĩ mũndũ he mũndũ no ũkorwo wĩna bata mũno na Maggie Shii.
no he mundu wa gukora akwira tigana ucio muhiki ucio hana no ru maybe arakwira oguo ri tondu he kindu it's either ni akwendaga kana it's either he kindu ndarenda na andu aingi niguo mareka ona thaa ici matitigite gwika andu acio niguo mekaga ukona mundu ucio ukona murataguo ni acemania na mundu mwega mundu ungi mu support mundu mangika kaundu nake no ukona daimono cia andu ni irageria kumucimba na ukienda kumwira muhiki ucio ti mwega tigana nake muhiki no rukarigwa atiriri egwiteithia nake ona mwatigana batioyana ngugikiria ungiona Maggie enakio ukimwendera tikio mundu ungi akimwendera nakio sure. Andu matihananaga na andu matihananaga anakwera wa the beauty is on the behold ni behold of that ni ndinyitaga no we sio na ithungu ngo riu ndi guthia gukanyita riu kai ona relationship yo yathire githia riu ngiuga yathira niki ni mukuheo ndeto yathira ni riri ni thire gushuti rwimbo na guku Kisumu mundu erirwo ati ndathire ndina Mombasa na ndina mundu wanga uhana ati na ni maheni no menye arero ni close friend of you ndage doubt close friend ti mundu wina ginya namba yaku mundu mwaine mundu kuwi of course ni mundu ona wina namba yake ti mundu tari na namba yake taru ningi kuhe cio kama uka na kahari no wage no gwitikia no gwitikia no menye ngani mawe no ungiona atiriri hindi yo riu angikorwo ndekirwo guo kiria riri ni ria keri oro ucio no wathira nderire Ngai riu ginya riri ugagiuka tondu riri kugeka atia Chegurute. Zanona. Ndoga kingoe othe we nawe. Zanona. Riu no relationship no cia kunogeria. Cianogeirie hau. Macianogeirie hau ndigo kuhendia. So ni ile tu ya kujibamba baisha no maya we wikira withambe. Tondu kwe andu ngugikwe andu mendaga makuone utari ona ki makuone ukihoya nguo makuone utari ona gutire handu ungitwo event no thaa ici kwina andu mena event maretana na kirathi he andu tangitwo riu andu acio mendaga kundwara hau I think nigetha ndukanetwo handu nie wanyona Ngereire maundu maingi muno relationship atigeire hau ona umuthi riu nie kwenda mundu serious tondu ngimenya no kana reke ngwire na haria kabera ni ngubata no riu andu manyona uguo ni mekumenya ndiu riu ni ndina ritwa riu Maggie hena mundu endaga guthukia ritwa riu and of course ritwa mundu akite for a long time he mundu ungiuka urithukia na ndagika iyo na nigucokeria Ngai ngatho tondu riri korwo ndiari na ritwa na korwo ti Ngai waheire ritwa riu ri haria ndi na haria ndamenyekeire ndingiamenyekeire tondu rwimbo rwa ndehera thayo ri ni no njuge ni ndanyete nyingi na hau mbere na ndiahuragwo gutire mundu ngianjorotire Maggie ona gutire andu manjui tiga kanitha na andu na arata na maybe andu agicagi gutire no ritwa ria rwa bumire ritwa riakwa rwimbo rwakwa ndaina rwa ndehera thayo na title yenyewe ni irakuonia ndehera thayo ni irakuonia mundu uyu ni mundu utari na thayo onake o maundu maria mothe andu ingi mageragira ugakora nduri na thayo ukira mwathani ndehera thayo ngira mwathani tu ndehera thayo na rwimbo ruu ni ruo ndamenyekeire nie ndingikarire uguo ndecirie ningekora maundu-ini moru ni korofanetio na maundu maingi mangituma mundu amenithio mundu oneke atari mwega mundu ginya in fact ni o celebrate ni korwo no njorio thaa ici ndingewenda ona we are in the same class ni ngugikorwo no njorio kiugo celebrate no thaa ici ndikienda maisha-ini makwa ikarora uguo horeire we utai na maundu ikara tu nako tondu ona wingiri nie Ndagereire ruo ruingi muno ndaina
Ni kurikana I remember ginya ria mwera gwanga ni murani kwore you can imagine Ndagereire ruo ruingi muno ruo itoi kani rugoka to ni ndamenyaga kuina ndahitiritwa ndi nario ni uguo no we weciragia we wa hiti ni uguo ngugi ni ndagereirio rit ni ndagereirio ruo ruingi muno o kiugo ritwa o kiugo rwimbo ruru ngugi ona kuingira handu muthuri ni anjitire mundu ni ona ta muthuri ta ki tondu nyambe ngucokia thutha itanoka ria mbere gwikirwo nderitwo ndi lesbian ria wambire ria mbere gwikirwo nderitwo ndi lesbian wari lesbian kwanza maugite ficheni wa mama wenu watanyonywa kunyonywa Yera wapostete ugete atere watu nguyas nindirogera ficheni ma girlfriends wenu ukaigwa ginya mundu ni ta mundu ina experience akauga mama ungenyitwo ni Maggie Shii ndakutigaga ona ngari gwatiriri tanduta zanona za pressure ngari gwatiriri na heka ngigatigara kio njukire haha uguo sindi igwega ati ningi Shii-ini no mwathani kayo andirikana ona itekwimenya ororani na maundu matari mega wa ficheni girlfriends wenu kuna madam hapa ngari gwatiriri no wekiritwo mbica yaku ngai yeni ukarigwo atiriri mama andora madora tu riu njuri atiriri wameona waiguire atia mwana ito nie ndathire keremaini a whole week twaririe ngai nari ko manjigirira na undu ungi toru mwena uri ungi tukiri kuo nari korwo manjigirira na undu ungi handu hakuga ndi lesbian mako marikana uri uranyonya hiki acio mo na kuri na murata wako na ningumurehe mu host maybe no agakwira he murata wako approach itwo akero squeezy turaigwa wigitwo ni Maggie gai ama kirei ngimwira mere uguo maraigwa mere niguo we ndugakane mere niguo gai ni hau niho ndetikirie atutiega na mundu akandika online na nita mundu ukirite kane mundu cia komenta go comment uguo na tunajua vile tunamuonaga no nderire ngai he roho ngeikirio utauma nakio gikugi kiuga ndugukienda kiu kiuga roho cio ndaregana naguo he kundu he gakono ngitindikwo imagine riu no imagine ndina muhiki mwenzangu ona kama ule ratinda kia video ginya maithoni matune hire you know, I want you to share with us adora, you know, adora mathukagiria mundu ritwa ni maiga where is bien andu ni mambia guguturoro na ni kwenda kwira andu haha tondu ndie ndikwenda kuhutia nie ni maundu maingi muno ingiaria cweno no ndikwaria tondu thabari ria ngereire na ngahira ni yo nene na nie ndinoka kuruma mundu ndinoka kwira aria maragia matikage kwaria he mundu ngugi ukumenete uguo ndari akuona ndoi we wako ndoi ruta wira uriku ndoi wikaga atia ndoi struggle ragatia ukwenda uhuthie wenduka makiri mundu ndakumahuthia no he mundu wi handu ndakenaga wona wikiritwo kaindo ona ndakoi ni number 1 gukuruma ni number 1 gukwira ciugo ni number 1 gugwita ciugo njuru mwana witu nikio turorwo reke hinyiririo handu gakona arata ku ni mambiriria kuga ona ona nginya riu taru thicani mambiriko reke ngwire andu acio ni mahitagia na ngukwira uguo na ngukwira ndi mbere ya ngai utangiona muthuri uraku understand maisha ma celeb ndungihika guti mundu ngi understand tondu ona uria mungikorwo nake kwa ihinda riu no arikinyagirio no ariragwo ni twakwiririo tigane na ngania no gware inya mbere ya arume ni arume na ndangetiga na ni maheni ukona mundu ucio ri could it be the reason why most of the celebrity women they are not married sure ni no ndimatetere tondu riri ngugi ucabirio ri wigirirwo igenyo ri utanisheirwo ritwa ri and of course nie nditwiragira arume we mundu niguo we na family
family ngiari horo wa family ni maybe mutumia kana andu anyu mamu wanyu andu aria makwendete kuri uthia kanitha mutungatiri waku andu aingi wanyita wita muthuri wonekire maybe ni tugo ku Derby Place mwena wa Nyeri ni ndoka ndacemania na ngugi in fact nyamwe no turoera rumu twirumu na twina kamau arikia no guthia tutige amwe ni atugia ndugeci ati we ni turakwenda muno wi hau nduratukeria no bia gucina sometimes you know let them know that utidoke defend niguo he mundu kunyita niguo let them ogwo niguo kuri ogwo niguo ekunyita riu he mundu ni ogwo ndakwira ni uri arata ni uri andu magutiite ni uri family ni uri ki ucoke ni twahorwo mbica he ata nimewaona ni ndimonete maita meri mena ngugi hai andu acio no ukarigwa atiriri ngugi wita murata wakwa tutigucemania ona nyuna we na ni uramithi kunene tu ni tungi decide una ni tugutamuna na Maggie Shii waibaki niki turakuhoya by the way you know na kejaria rendi kama mwa muri on your behalf tungi decide tugukena ri thina niki gutikiga gya mundu twahuthira guti undu tweka gwithu ni turabatara gukena ni mandike thie na mbere na mundu akariganirwo mundu na reke ngwire itana riganirwo nona andu acio matutroraga nona andu acio maturumaga nona andu acio matatwendagira uru do you know meka maundu moru pio gutukira it's not no kareto tucambagio turumagwo ni undu wa kiugo gospel twai na ise muthenya ungia koria ati nona kiugo gospel no gikurumithia ta hiti eciaroragia atiri muthenya ungira ndigukuga kiga tondu andu a gospel batiukagia mainago bagiukagia mahoyaga Jesu bagikaga ati na nikio nyendete eci yes ni aragi horo wa mama tondu eci kuhinde ni ngimenya eci ri he ni aturoretwo na ruo ruingi ngoro na ngi understand eci we ndereretwo ati ati agishuti rwimbo ri ati aringagirwo kindu studio riu nani ati riu oete maguru iguru mahoraga keyboard ukarigwa andu meciragia ati atandu angoma ni aworu andu ni tondu how kame ciragia studio no andu eri tu mekuo that's what I think tari guko turakiona turi ithueri twi nawe na kuihurite andu na matarakimona are hena madam ungi are hena mundu ungi haha no ru story re gucoka yume thutha ucio iguka nerume na mabroga moe marari rumu muini wa gospel Maggie Shii na mama wa muri gucemania rumu niki andu mathandane maracemanirie kuria Derby Place Road na wandu akigure makoya kiundu kiu gĩ makambia kurumana ni tukui ucemanirie do you know kiugo gospel na ni giatumire mene wini muno by the way serious ni giatumire mene wini muno ni nyinaga na ni nyina wega na Ngai ni kiheo ahete no ngugi ni ngwari ha mbere ya kamera tete ndinginira Ngai na ndikuga ndikaina no ni nguikara ingikaina neke kwamba guikara ingikaina ni undu wa riri ruo ruria ugereire wini uyu ni ndirenda kwamba gutake a break kidogo hanini tu tondu riria muini nginya thire na kuu ndungimenya gitumi kia mundu kugia mwana ndungimenya gitumi kia mundu akinyite handu gwika gukinyukia ikinya ringi ni no nyende gukuria kiuria kimwe muini tondu ni gospel no ahurwo ni undu wa kugia mwana okay akugia ciana ikigegwo ni andu nginya nguruki marakigia ciana bara hoye muini arahurwo tondu ni agia mwana ati tondu ena ihunguna ni riangania why kai muini atabati kugia mwana thank you o mundu ni ari karugano gake he mundu gereire ndeto he mundu gereire maundu maingi muno nginya ma kihiko na ki na ni ndiu niki kiratuma na Ngai arugamie hiko ni ndiu niki kiratuma maundu maingi mathie na kuringana na uria mundu akeigeria hau onaga no ru agikinya handu fulani ukona undu ucio ndunahinga na kuringana na uria endaga ti andu mendaga matua ma mundu gutua matua niki gituma o muini eka kaundu ni waganu no ndu wakiugo gospel na Maggie Shii ni ainaga ema
Mundu fulani ndainaga no wa priest kanitha fulani. Mundu fulani da ni athia kanitha na ni mwitikia no he kundu athiaga. O nyimbo icio tuinaga tondu ni handu ndathie no nginya ni recognizwo. Uko tugeithia Maggie ni tukenagio ni nyimbo ciaku. O nyimbo icio tuinaga ona aria matumenete. Nyimbo icio he nyimbo mundu ainaga hatikaini ikariria mundu. No riu nie ni ndigagwo atiriri ni ndiu niki kigiaga andu. No urahurwo ni mundu wikaga maundu me magigi gugukira no we ndoikaine. Na arakuhuranaga kuruma agagucambithia bure no tondu we ndoikaine. Na arahura tondu nie ni njoikaine. Na nendaga onake muthenyo mwaka amenyeka. Na mundu ucio angiorio biu maybe ona nokoro ni muini mwenzangu no ende gukinya kiwango ritwa ni mundu uri magira. No ritwa warikia kurimira rigathukio. Hindi wageragira maundu mau ri ni akuthi into depression. Guthie kana ndari hau. Ni gukira tukiraga. You can imagine atiriri. Tondu ni ukurigwo atiriri kai Ngai amenete atia. You can imagine one day ukiwake up ugakora mbica ciaku ciothe cihurĩtio. Na ndeto iria cirario ni negative. Ni wega no warehe story iyo. Uriyaga thuri ene. Ona tiga gwatuikaga atia. Gutire muthuri waiyagwo. Hakuna. Gutire muthuri waiyagwo. Hakuna. Andu kana henio ni mundu. Hakuna. Nie ni ngukuhe horo. Andiko ndaguthie hau no ni nguthie. He mbica ndekiritwo ngahana mundu agekira. Na tondu ni twaragia na Kamau atoria. Na niwe wakirite. Niwe wekirite mbica iyo. Fiu agetha mbica na kou. Ikahana ni Maggie enjaga. O tu he mundu tu wendaga tu okire. Gutiri kindu tu arenda. No arenda kunina mundu. Mundu ucio ndangiteithia. Mandaririre. Yani urekora mbica ciaku ati niwe wenjaga. Ngerwo ni nima. No menye kindi gitiko ya opportunity yaku gatiwe. Course. Ona nie ndina time ya guthi komera tinie. Ngati uraruta ku ya guthi kwandika tini na the moment ndandika meguka hau page ine yakwa gukampira ho. Ni wewe njangiri we ngawe Ngai. Nikio rumo hekiria ati ari mwana witu. Kai nilinyamaza tu. Kiorire. Ni ndariragira hitho-ini ngihoyaga Ngai. No ona wathi kuhoera no ramenya no urathiururuka. Tiga hendio ni ndahenjete ngahana emwe. No riu na mbica iria ikiritwo haria ri ona andu aria manjoweri ni marauga mama mafio ona haria ona tuta ni ona he my friend no at some point he mundu mukoragwo he mundu ngiruta nguo mbere yake murata ona korwo ni muiri aire tu ninyonaga na moto gucenjia nguo mucenjagia hamwe and of course acio no makuoya mbica wiciritie ni murata muiri tu mwe anjirire Maggie ni tondu ni ngwe mwiri ni urutete nguo mbere yakwa. No kuna time maybe girls out or maybe tumeenda mahali ama mtu amekuja ama swimu ni arakumenya tujue ndukamake ni hari itangethie kugatiwe tondu andu nimekuga atiriri uramorito ni murata na nona kafere nderetwo de lesbian nona ni kwambia kwatako ona in fact mwiritu nicio wanjirire tigana andu Maggie focus no na thini andu matingimenya no uragera ruo tondu riri andu acio magerageria andu ruo we na family andu acio no makagerera ruo andu acio magerageria andu ruo no makarugerera ona korwo tio makarugerera ciana ciao no cikarugerera na andu ni mahitagia tukanone mundu akihurwo bara uthio ruwe bara wambie kuingirira bara otoi wambie kuruma kana ruwe bara otoi tondu muthenya umwe wa muthenya no ukorwo tiwe na hindi ria maybe ugakorwo ukiri-ini ciana ciaku no ugatikira ciana ciaku thina kiria mundu ahanda no akagetha kiria mundu ahandaga no akagetha na aria makuhuraga nio makoragwo mari oru no nie ndirahurwo tondu ndikiuga gospel ati ndingethie na mundu rume handu ona korwo ni biashara turari horo wa biashara njikire mbica Facebook ni post jero nilikuona na mbaba fulani
mundu ucio ndoi no mundu ucio ndoi kana ni mundu wa family mundu ucio ndoi kana ni mundu urakuhe wira. No tuge we are living in a society matetikite ati mutumia no succeed alone. Sure. Atrugo turakuona go ni mbaba. Ni ndateire wira muingi muno. Wira muingi muno. Tondu riu ri ni ndetagirwo wira. And of course mundu ucio nigetha muthie mu agree. And of course we na waria maha mbere ya kamera. Ni athuri aingi kana ni atumia aingi magwitagira wira? Ni atumia. Thank you. Ni ureciria ni amanjitagira wira? Ni athuri. Thank you. Mundu ucio ni nguthie handu tu twarie. By the end of the day gugutwika nilikuona na mbaba fulani. Mbaba ucio ri ona ndahakiri ciake citeuma kou. Ni aingiririo bica-ini atauma. Ena family ya ku protect. No ehereire giothi. Ini ena family ya ku protect. Ena arata mamwendete na mamuhete gitio. Egwika atia? No ehereire. Ni kuherera. Wira ucio no athie? No athie. So andu angi na maturi ona hinde mundu akwanika ri mundu enda gukuhe wira ri ndatiga ni agathie tondu guti ona wendu na nginya mundu ane kuginya brand sika withdraw brands ciothe ci withdrawaga uguo ciothe tondu gutire mundu ungienda ku associate na trash mundu nitumite trash. Thank you trash na hinde uthukirio kindu no toy mandu riu ni wambirie gukobiri mutore waku from the scratch once again. Imagine ritwa ona tigo uguo andu ni matigae kuruma andu aya music maybe matari in marriage. Ni niki he mundu wonete potential na Maggie, he mundu wonete no nyende Maggie no twambie life nake no the moment arona maundu kuria ona ni no kweherera andu aingi reke ngwire ni he mundu ngicokeria ngatho ni he mundu twacemanirie nake ndi at my lowest ngukinda thia ngarugamia ngari bara ngari yakwa iyo wona hau ndathia ngaruga in fact itanagweta horo wa ngari mimi I struggled mimi struggle kugura ngari iyo na gutire mundu waheire ona ciringi ndio to ni mbaba no igwe ngoma ndio to ni mbaba ndio to igwithia murata wakwa etagwo Wambui magari yo twathire showroom na twagurire nake na ngari yo ndagurire cash ni hari tangenda gwita mundu ucio no uge no werio ni mbaba riri ringi nderirwo wewe tunakupea wiki 2 hiyo gari ichukuliwe na mbaba indo anyona nayo iri yayirwo inde ngiakire yako yirwo angikorwo ni kugurirwo ndakigurirwo. So andu ni matigage kuhuthia andu ati mundu nginya ndangithii handu egorire ngari mundu ndangithii women still are succeeding without men mundu ona kindu akauga ni atiga gutwetera ngari yo aragurirwo ni muthuri ni atiga gutwetera nyumba yo aragurirwo ni muthuri no wega atumia ni mokirite atumia ni maragererio ruo rui they are being proud na nona kugererio ruo ru na weke uthuthuria atumia ni meyakite mahiga mau andu marahurwo namo moete mothe makeyaka no ne njaraga Ngai ni wega tondu kotiri twarire na ndigire ndamenyeka and of course ona makinumaga makihuraga ngari yo ndagurire through kurumwo kou ngeterwo mawira ngathie na guku in fact ona ndiamenyekete muno ndigiuga ati ni rwimbo rwa ndehera rwa ngurira ona publicity no ya guteithirio roka even if it was negative ray. Thank you publicity one ya ndeithirie handu na ngihota nginya gwaka mucii hena mundu wa matonganie nake at your lowest moment. Yes muthuri ucio ni anyita gwakerwo we tigana muhiki uyu ne uthigitha athigithite arubei alisema ameraga atiriri nini nake nikyo kukwira ni kuri athuriega ni kuri andu ega nie ndingiuga na nie ndinde ndaikara uguo ngaruma athuri and in fact ona ingikuonia thimu yakwa ni hari andu manyendaga
ukona ria ndiragererio ruo niguo maranjira ndio maana ulikata ndio uko sijui na wababa wengine ngora mundu cia kugeria ruo ukarigwa atiri we wanyendaga niki tondu nae no wanyendaga na tondu ni urona sifa yakwa ti njega ri uranyenda niki why onyita ru nie mundu ucio ni ucio niwe watumire menye ni kuri andu wega mundu urerwo maundu moru ma Maggie na anasema nona maundu mau moru muranjira ma Maggie ngomwenda hana uguo ni amaramwira no arataku of course na ndomo we tugathake na industry we ni githaki wago wari mundu ku benefit na as a big one ukimenya do you know wanesiria no wekire uguo I know them nijirika kuona kwatuikanga no mamenyekana no amenye no wagwikire uguo ndamenyire na moka na ciundo andu acio ni ogi muno matingi ukana rila no ni umwe personally of course na ndingioria mundu wanjikire uguo niki ndingioria mundu wendaga haragane wikune naki nderire ngaindukana reke njurie mundu kiuria na ni mutunganaga nao eni na mukageithania na mukahagi ukimenya no niramenya mundu we maundu mari anjikite no ndungi ukera ngaitu ureke maundu mau mahituke mundu ni mundu ona ni maybe dana terera ronyita gutie mundu mwega maybe ona ni ri he andu maikaraga uguo makauga pakishi ngomeo tiganayo ronyita no maybe ngiaria ndari na ruo ngoro somehow na ni kuri andu makurihagira mucene utari wa ma nigetha makuhitithanie nao na mundu ungi na tondu uri ona mundu wina thakame mwire ona mundu wa mwire na thakame no uri feel na ndukanahenio gutiri mundu utaigua ruo ngoro hakuna riu mundu niwe we decidagira na kurigana na ugi uria Ngai amuhete egwika atia really from there no ahotire go pick up your life yes riu nie ndi Maggie ureka atia riu thaici gwika atia zi wira ni uraruta mawira mako utayundi riu nie njikaga mawira ni ndikwanirira maundu maria njikaga tondu ndungitua ndwanire ngoge handu ndakaga mucii ngirwo nyendagia kiga 600,000 ngurie vio wewe mundurume nenda gukuria kiuria kiu kai juria ciuria riu ni nie ndiracokia nenda gukuria kiuria kimwe nguge vio no ugure kiga 600,000 to ni kindiragura thank you ona ngirigana ni ukugura na kuringana na ona gutigukiriga ni ona 600,000 ni nguruta ku 600,000 ngure kiga ona tiga 600 ona rimwe ona igana rimwe kainde na mbeca nyingi atia riu ni tweruko ndabe twerumu na ina hahatire na rumu na hena rumu thank you kuingira rumu ndagika 5-10 no urihe 600 ndakiriha 600 to ni kindiretha kari kiki urarihira 600 ndungitua nduonire ni ndonire no no ndigiretwo riu ndi burato aku ndingenda kuga ni ndonire igetekera kuga atire ndonire we orawe gutuike ndi umwe waria barakuhura na twina we haha ndure mundu mwe kai wanyendaga mundu uyu nigukwira twarikia show baadaye sawa no riu ri we no wonire fiu ona andu aria marumanaga manumire to ne ndarumirwo piu ona arume aria me mbeca fiu ni mundu ngiyirira ati no ni ndakwira ni ona ni ko ndi mwiritu manyone wa kungurira matandatu ni no guthie igikiona ati tungina 1.2 igikiona na ringi na 2.4 we kama we mathina make ojere ona andu aria manumaga ri kana mamikaga sense kana ni mamba gwiciria sometimes maundu maraimira social media no na ithu tugatengera kuruma mundu ucio
no wajokeria wega na wanjira gutahiki kimuragura to ni kikiu ai riu karigwa atiriri arume nginya matiranyonga na gukwa Kamau na gukugua handu harihe ini kanyonga mundu ndaugire ati aikaraga handu akamba haria aiguira ni ho arugamaga ini akaetha mbica ya Maggie Shii oya mbica ya Maggie Shii ri handu hagune matandatu ri oya gabica gaku ri akoya gabica uguo akagucia uguo riu akanyonga nawe arafu niguo Kamau koraga Kamau agekora handu maranyonga na mbica cia andu kuri uguthi kuri ha ukuta ngirima na matandatu tondu niki wagira no na ndona capacity ya audience turandika nginya maundu tatugurukite ithuothe uraruma mundu toi urathi kuruma mundu tondu ni agirwo kiundu for sure ona ngai matandatu ona igana riu no ngerega ni ona ingiona waigana ona ndi muiritu ndi ona we kwa muiritu igana no urege thaici igana ukurega niki arafu weterere igana riu urute kungi mama fiu andu ni matigaga andu ni matigaga we are insane yani tutienda kumenya mundu mari aragerera mama andu ni matige kwaria maundu matoi tiga kuona mundu arumwo ugatengera kumuruma na ndumuyi ekaga atia ndui biashara ciake acihuhiririe nginya ku nigetha cikinye uraruma kindu kiria ukenda gugatuika rucio thank you urarengera mundu ucio raini ya mbeca iria ya raini ya maundu maria rutaga mbeca niki na we rucio ni horenda gugakorwo tondu reke ngwire ngugi nie tha ici ndingithie na mundu handu ona unona hata ile ya tutieregaine ukatunywe gacai handu in fact nie na kuingira handu andu ni mekumenya no yo Maggie matiakiona na ngugi na gutire handu itari ndaingira ngaga mundu umwe eri maramenya twaingira uguo andu meguciria atia tha ici mena ngugi niwe wi riu taithie twambata guku riu na guku mwathani tugucoka tukuona na CCTV kuria andu ni matige maundu ma andu ni matiganai na andu you know stop to destroy destiny cia andu aria tiga kunina mundu uri ungi ti sipo riu wa munina ri weguna naki ni guo ndigagwo mani ndagereire ruo ruingi naona ngikwira for now ni nguikara itainete Gogi, kava wethe biashara irakuhe mbeca a lot of money, a lot. Kava mauge ni wahoire ngoma no ni haria we na Ngai waku mumete. Gukira wirwo maundu ma urathoni ati urathi kuyendia nigetha woneke. Nikio muroragirwo Airbnb ati angane Ngai. Uracini ndo igana mathiaga Airbnb o muthenya. Mabiririe tene. Na gutire mundu ri wacemania na gikuo ni andu aingi pio na no kuona mundu uyu uragirwo etagwo wahu ukore ona hiki matoire BNB icio no maramuruma maturaga kou mararuma uyu gutire mwiki wega handu mara Ngai mwathani thiete kundu kuingi ukahatura ni wega tona ningi atunganie na andu tondu ona ni ngatunganire na andu tacio guti mundaga uru mukore tigani ukimukora gutire mundu wendaga uru ona aria maiyaga tauni ngugihe mundu wiharagiria rucine akahaimba matatu agakinya tauni na gutire wira athi kugutha ifeti ciene athi kugutha thimu ciene no ni hoya Ngai rucine akiuma akamwira Ngai ndathie tauni no ndukareke nyinukirie family nyinuke nyumirire family yakwa muko matheri nathie kuiya kugutha ifati ciene na rikorwa andu matiga kunjajia ri angi ni undu wao kwihia undu tofauti na uria mundu arehia we are all sinners yes. It is only that we sin differently no Ngai no mwihokeku ati uri okuo na ndio muoyo na no urahura biashara tanugo na maundu maku no mega eni uri na people kana ndigane na ndeto icio na maundu ma people niki no ni private life yakwa no kuringana na ndio na uthio cio ri wina mundu ai ni ndikire mukigui na ndingigitaro gatagati ka andu aria ogi muno oi no ni ndirakiona no riu ri ketutigane na icio ndi muciari kai yes kona katoto
tiga na maundu mau ndi muciari. Okay. Congratulations. Thank you. Etagwo atia? Tiga na horo wa gwitwo ndi muciari. We nyita ndi muciari tiga na maundu mau mangi. Baba wa kana. Tumia. Tokoro niwe. Hau nao. Ni arafu. Atire maundu maingi. Au tondu cio no ndona ta iguthira na ni ri. Kethire. Atire ndonge kona kujuria. Rucio broga cikaiga atiriri. Maggie Shii go confirm mwana wake no wa mama wa Murio. Reke kũnyitana. Orania ndingĩthũra by the way, orania ndingĩthũra. Ndingĩthũra. Na metha show ri rari. Riu kera ati. Maggie Shii kuga menyere na mama wa Murio. Na showroom. Na riu show ni Maggie Shii go confirm mwana wake no wa mama wa Murio. Riu no gũtrendi. Na ni nguga niguo. Kanua ke mata atiagaga wakuga na ndungigiria andu magwiciria mareciria ndungigiria andu meciria uria mareciria na ndungiaga guthie kundu tondu nie tani onawe wewe celebrity. Yes, I'm not. Wewe celeb. No, you are. Ngogera cikoingira handu andu nimekumenya yocio mama wa Murio. Kamundu karia kaganu. Iyo ni fact. No maromenya ngugi chini ya maji uria ari. Mwana kio tare maundu ngugathiririe. Ngathiriria ma. No, ngai. Nigetha thu ciakwa ciarahuka. Marome hĩndĩ maramenya ngugi ndari maundu maingi. Kugiti mundu wa njohi, kugiti mundu hahiki ndioi. Hahiki uga the 50-50. Hahiki the 50-50. No riu maybe uri andu meciragia waragia. Matimenyaga ni show urahura. Na mundu e ministry yake. Na mundu ministry yake. No he mundu ukunjanjite. No ria waragia akariganirwo ni show inayo ngore no age kuona arona wi mundu mwaganu pio turekie nyamu ni to ni ndenda turika show ingi na turika na show nawe ri ni show ria ndenda tuike nawe sida Ndegwa Bull na Prophet K. I'll plan that. Ni ndari mone gukuria ciuria nyingi. Njuria kimwe ndungithio ta njuritie ciuria. Ni ndari mone gukuria ciuria. Njuria nyamu. Kia muicori. Ciuria. Kia muicori ni no hare Ndagereire riu. Nurenda mundu. Mundu wa wira. Mundu mungire athi guku nake. Mundu athi guku. Ni haria mundu da reke gwire. Ado companion kana companion piate digieda de hau gatagate-ini direda. Thank you. Mundu ngenda gukinyana na njira hana. By the way, social media ni witaga atia? Social media data Maggie Shii ndehera thayo. Na thayo no okire. YouTube na ndoni hena mundu wina kana YouTube igiri. Ndina YouTube imwe. Hena mundu ndoni ahingurite YouTube yaku witikie ni nguturoraga nani. Riri. Ikaga ucoka kunyitana thutha. Hena mundu ndoni yandikite riri. Andikite Maggie Shii. Ngai. Hena igiri. Kaiguani. Maggie Shii naona hena ino 1.6. Iko na topic. This is not mine. Ti yaku. Ni mundu hingurite na ritwa riaku. I think na nona no wajira. No ndakuiya kaundu. Kandu magona mahana Diamond. Kwina mundu na ni wega niwega uthithini wa YouTube channel. Nego strike. Me strike. Tondu yakwa neno ndona mere nigetha mago subscribe haria. Of course yakwa ina subscribers aigi dena 67,000 ti hau go subscribe Maggie Shii official neo account yake subscribe thini wa channel yaku mundu hena mundu ringi ugenda gukwariria na thimu yaku tatu hena namba yaku magirige hena mundu ngikwari mundu anaruona ri ana rumenya na wana rumenya ri wahota gukorwo
ugitara mundu angenda namba ya mundu angenda gukinyana namba iriku namba yakwa ndimwe ni 0716 kiura kidoro guo to kuigua uru ukimeheana no rigu gika ati 0716 688 309 0716 668 309 iyo ni ukunyita nayo andu itheru ni megukuri kwambia ukuria ni atia ninge wewe mundu mugima ini we nduhuragirwo ni andu ni ndihuragirwo ni andu ngimuno ni umenyaga uria kumuhandle thank you for coming, that was so good. Ndigwiciria ni tukurikiriria show yo go but no gwagithio guo ni gwathio guo njetarire kiuria aca ndigukuria kingi aca ndirakenda twike show ngenda twike show na kai gukinina cio njuria kia mwisho kiriku kirio kwenda kuria aca ndikuria kingi ndukwenda icio ngigakuria next time nigetha kai gukinina show tu na ndenda tukionana ringi rumu sawa ndigitikira oguo nikendikiririe show thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya ucio tagwo Maggie Shii otogo twaigothie Facebook Maggie Shii YouTube Maggie Shii subscribe na tumu support uguo nigetha maundu make makoro memega na maundu mothe nimekugacira ngagucokeria ngatho utige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tulikina terrain project no mothe tondu wa brotish na mugundo Ngai wa kigongona twahoya na ndahoya mutandungata yaku Jehova Ngai hamwe na management Jehova Ngai ati Jehova Ngai ni twara unchu mugundo muthamaki mwega gwikorwo kuri mwario Jehova Ngai wana korwo thiini wa tiri uyu gwikorwo kuri magongona manekirwo either moraguri kana moganga kana kuri undu wana rogori thiini wa mugundo mwathani kwitukira anointing na kwitukira grace ro tandungata yaku mwathani ni ati tiri uyu ni mutheria Jehova mugundo ni mutheria ni wa kirathimo mwathani aria mekuigithia aria mekugura Jehova Ngai reke tuwe kirathimo thiini wa moko ma mwathani ndauhingurithia ndaria kirathimo tandungata yaku Jehova Ngai na riu kuma ndaikeno mwathani gwikorwo kuri na ngirimiti kana igongona ria nekwo kana kerigeria kiana rugama Jehova ni ndarathimithia tiri Jehova Ngai u niguo mugundo rio kugurwo na ihenya muno tondu mandiko maku moigite Jehova Ngai tora Joshua amwirire ati kuria karagithia maguru akaria kirathimo na ucio no gacinge Ngai wa matu turathimithia mugundo uyu utweke wa kirathimo Jehova Ngai maguta manda matheria as we break this land my father tukiaria kirathimo ucio ni kuhinga mwathani gukinyaniria theino wa ritwa Jesu Kristo kuhoya gwata gucokia ngatho amen turathima mugundo uyu na twahoya tuike wa kirathimo kurera mekuigithia Jehova na remekwa thiini wa project yo mwathani twaurathima utuike wa kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roho mutheru amen dina wega tiguona wega raria thayo tigire ngiru makonana nitogu wa Karaja MC mubi wa mbere ya marigo ni wega